Watengeneze hii ya Vivo ama hii ya katika. Itũũra-inĩ rĩa Ruai na Nyuki nĩ mũcemanio ũrĩa mũingĩ wĩtĩte atongoria ao vamwe na bonge cia ũgitĩri nĩguo kwarĩrĩria ciĩko cia ũbagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcokete kũmaimithia toro. Kũrĩ na ũici na ũhũrani wa na kũhũrana na kũnyitana ngeta, especially area ĩrĩa ya Ndũrũri, na nĩkĩo tũronire tũtigũtũra na thĩna ũcio, tũrauga twĩtane, na ningĩ ũici wa mbũri, mau mothe nĩ matũmĩte tũkorwo tũkĩhota gwĩtana. Aikari maugĩte makoretwo makĩoberio nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makĩinũka kuma mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya, magatunywo indo ciao, kũbũrwo na kũgurario ona kũiywo mahiũ, rĩu makĩenda mbu yao ĩiguo nĩ thirikari. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩatũma twĩtwo mũcemanio ũyũ nĩ tũhote gũcemania na atongoria aitũ, our area MP ũrĩa wacagũrirwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na MCA Kagondu. Nĩ moka na nĩ twaranĩria, twamera mathĩna marĩa marĩ kuo, mathĩna ma bara. Aikari aya maugĩte ũbagũku wa ũgitĩri ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa maobitha a borithi kuona ceceni ĩrĩa ĩmakubĩrĩirie ĩrĩ na Nyuki kũraibu nao. Mbunge wetu Mwangi Kiunjuri amekuja siku ya leo na ametuahidi ya kwamba atajenga ofisi mbili na pia atajengea askari nyumba za kukaa. Na rĩrĩa twĩtanĩte nĩ twetĩkwo na nĩ twerirwo nĩ tũkũheo security na twakĩrwo police post na twakĩrwo chiefs camp, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tondũ nĩ gũkwagĩra na nĩ gũkũgĩa na thayũ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, mũmbunge wa Laikipia ya Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ eranĩire gwaka nyũmba 10 cia maobitha a borithi na ingĩ 2 cia cibũ akĩbũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF mũgũnda-inĩ ũrĩa ũbeanĩtwo nĩ mũingĩ. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũbũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5. Hii uwanja tutaitumia mara mbili. Tutapea chief, nitakujengea room 2 hapa chief. Room yako ni ngapi? Na choo. Room ngapi? 2 ya chief na choo. Alafu askari nitajaribu kuwajengea nyumba 10 ya kwanza hapa. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari morĩtio kũgĩa na wetereri mũirie mũbango wa gwakĩra maobitha nyũmba ũrĩkĩte, arĩa nao maragagia mũingĩ makĩbeo mũkana gũkũ makĩririkanio thikũ ciao nĩ ndare. Ngĩribotera Inooro TV, njetagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Tulijua maskini wote.